Wageria mũnyaka waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ĩĩ, ndoiga ngerie tondũ nĩ njiguaga nĩ irĩagwo ĩ. Niĩ ndoiga no kũgeria ndore kana nĩ ngũkĩrĩa. Ĩĩ. Akĩrĩ we rĩu wakĩrĩa icio 20,000 kũiguaga nĩ irĩagwo? Ma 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 ma, Ngai atũre tarĩ Ngai, tondũ niĩ nĩ ndakena na nĩ ndona Ngai wakwa nĩ anjiguaga. Thank you. Thank you mũno mana Kameme tũre. Amen. Thank you so much. Nĩ wega mũno makĩria, nĩ njũĩ rĩu nĩ ũgũkĩ kabiacara rĩngĩ ka ndũma gakĩongerereke mũno makĩria. Thank you. Ũcio nĩ Rĩndia, nĩ wega mũno makĩria, nĩwe waĩhotanĩra ciringi 20,000. Kũrĩ ũngĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 20,000 thĩinĩ wa ithaa-inĩ rĩrĩ wa Ngeci wa Kariũki agĩũka. Ithuĩ twarĩkia na senator, tũgũkorwo tũkĩhe mwaro ũyũ wa Ngeci wa Kariũki athiĩ na mbere, nĩ agũkũnengereria ciringi 20,000. No akĩigua nĩ irĩagwo, Rĩndia nĩ arĩa arathiĩ na mbere na kwendia ndũma, gũtiramakania nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Senator, tũgĩcokereria nĩgetha Na nĩ njĩre Lydia congratulations Ah, thank tondũ you. ciathiĩ Kiambu. Aha, ĩ, nĩ mũndũ wakwa ũcio. Ĩĩ, nĩ rĩu wa Kiambu ndiagĩkena, Kiambu economy ndĩagĩthiĩ igũrũ hanini. Ah, nĩ wega mũno Wa makĩria. Kameme. Ona Ah, ũkĩrĩ mwe- ona thank you. ona ũkĩrĩ handũ ũyũ na mwĩrori nĩ arakĩigua akamenya, niĩ andikũmenyaga nĩ ha, no we no akĩmenya, nĩ thengio. Aha, ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri gũkorwo arĩ na ihinda iritũ rĩa kũgeria nginya kwĩyaria na njamba icio ũrauga cingĩgoka nĩ ikaheo kura, gũtirĩ ona ĩmwe rĩngĩ ĩroneka gũkorwo ona angĩ nĩ marathiĩ nginya matarĩ na mũtongoria wa bũrũri, akoneka nginya ta andũ amwe marona ta atarĩ ho. Ĩni na nĩguo ũguo ngwendaga kũrĩkia na kuga atĩrĩ, maũndũ merĩ ma naihenya, tondũ nĩ njũĩ tuongererwo ndagĩka nini mũno. Mũno. Uhuru agĩrĩirwo nĩ kũririkana na arore mbica ya Kibaki. Kibaki atanoima mwaka wa 2013 ahũrĩtwo mbara nene mũno makĩria. Kibaki ona hatirĩ hĩndĩ ĩyo handũ ahotaga kwaria, nowe afocusire kana arorire na akĩrongoreria wĩra ũrĩa endaga kũruta. Nĩkĩo wonaga arĩkia kũinũka rĩu andũ maragia ũhoro wa Thika Road, ũrĩa akire kĩbarabara kĩnene kĩa mwanya mũno kĩroragĩrwo nĩ andũ a Afrika ng'ima, tondũ arorire wĩra ũrĩa abangĩte kũruta na agĩthiĩ akĩruta wĩra ũcio na akĩrĩkia, tondũ hĩndĩ ciothe history mũndũ aroragwo kũringana na maũndũ marĩa wekire, ti marĩa weragwo na ti kũrĩa warumagwo na ti kũrĩa wanyũrũragio nĩ andũ, no nĩ marĩkũ we wahingirie, na ĩyo nĩyo gũkorwo focus yake. Arega kũ focus ũguo rĩ, then andũ aya angĩ wĩra ũrĩa marenda kũruta mũnene rĩ, nĩ wa kũmweheria kĩoneki-inĩ kĩu kĩrĩa arĩ nakĩo na mĩbango ĩrĩa abangĩte na ndagĩka ya mũthia, tondũ nĩwe wanengerirwo kura nĩ mũingĩ wa Kenya, nowe ũkorio ciũria. Na history ĩkĩandĩkwo ya bũrũri ũyũ rĩ, ndĩkandĩkagwo atĩ ũrĩa arumirwo kana ũrĩa erirwo, tondũ na thaa ici ndũngĩririkana no weraga no aruma Kibaki. Nĩ ũririkanaga hĩndĩ ya Kibaki eragwo atĩ arehe kĩoro kĩna mũgeka? Rĩu ũtangĩkĩririkana, andũ maririkanaga maũndũ marĩa finally Kibaki ekire. Na koguo rĩu thaa ici rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru agĩrĩirwo nĩ kũrora direct maũndũ marĩa aigĩte arenda gwĩka, atigĩtie mwaka ũmwe na mĩeri mĩnini ainũke. Ainũka rĩ, ũhoro wake hĩndĩ ĩyo wa ũ president na kĩ nĩ wathira. History ĩrĩa ĩgũtũra nĩ maũndũ marĩa ekire president, ĩyo nĩyo egũkorwo focus yake. Wa kerĩ nĩ ũhoro ũyũ tũkwaragia wĩgiĩ njatũkano ya Mũgĩkũyũ na kaũndũ kau tũkũgwetaga hĩndĩ ĩno ũkwambĩte gũthiĩ maũndũ-inĩ ma wonjorithia. Kau tũkũgwetaga nawe ũcio ũhoro wa ma nĩ ũcio atĩ ona hĩndĩ ĩyo waiguire gũkĩrwo Kibaki tosha rĩ, Kibaki nderagwo tosha nĩ Raila atĩ tondũ atĩ nĩendetwo nĩ Raila. Nĩ kũrora marorire makĩona rĩu rĩ, mwena ũyũ nĩ Uhuru wĩho na okĩte na kĩama kĩa Moi hĩndĩ ĩyo KANU, na mwena ũyũ ũngĩ nake twĩna ngurubu ĩno ĩngĩ yarĩ ho ya Ngilu na Nyachai na othe mendaga gũtuĩka president. Makĩona rĩu twarega kuga Kibaki tosha gũtuĩke Kibaki Mũgĩkũyũ egũcoka kwĩ Uhuru rĩ, tũkũnengera Uhuru hĩndĩ ĩyo na nĩ wa KANU na kĩama kĩa Moi. Matiamũnengeraga nĩ tondũ wa kũmwenda, nĩ kuona monire atĩ tondũ hĩndĩ ciothe Mũgĩkũyũ anyitana, hau nĩho formula yumaga ũhotani, hau nĩho wonekanaga ũrũmwe-inĩ ũcio. No nginyagia mangĩageririe ũrĩa megũtũgayũkania, na tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ monire marega kuga ũguo nĩ twathiĩ na gĩtĩ rĩ, nĩkĩo mamwĩrire ũguo rita rĩrĩ. Hĩndĩ ĩno wona mbara ĩno ũguo yugire atĩ nĩ twagayũkanio mwena ũyũ, kwĩ Ruto mwena ũyũ, kwĩ Raila mwena ũyũ, othe matonyete kũrĩa gwitũ. Rĩu gũtirĩ kũndũ kũngĩ andũ mendete gũthiĩ thaa ici gũka kũhũra campaign na kuga maũndũ maingĩ ta gĩcigo kĩa Mount Kenya, na nĩ megũkanga. Ona ũngĩririkana kiumia gĩkĩ kĩrĩga kũhĩtũka, ngathĩti ici nĩ cianagĩrĩra ikaiga nake Mudavadi kũrĩa arĩ anake aragia ũhoro wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, akiuga atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ twĩna candidate thaa ici wa president. Na ndĩrerire andũ na njokere ndĩ Kameme tũkĩrĩkia, Uhuru akĩaria maũndũ mau, meciria-inĩ makwa niĩ ndigwĩciria tũigaga atĩ Mũgĩkũyũ ndagĩrĩirwo nĩ kũrũgama oro na hanini, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo twĩna democracy ĩrĩa atĩ Mũgĩkũyũ ndakae kũrũgama gĩtĩ-inĩ. Tũrĩrũgamaga hĩndĩ ciothe. Ageragia, meciria-inĩ makwa ngĩciria, ageragia kuonania atĩ ũigananu wagwo nĩ gũkorwo ũkĩrorwo na njĩra ĩrĩkũ, equality, kana kũhakikisha atĩ andũ othe nĩ maragĩa na ũigananu. No tũngiuga atĩ twĩna Kaundu kararĩrĩrio gakuga atĩ tũtikũrũgama rĩ, kana gũtirĩ hĩndĩ tũgũkorwo twĩ gĩtĩ-inĩ tondũ nĩ ararĩ President Uhuru nĩ ararĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, tũngĩkorwo twĩna mũtaratara na democracy ĩtangĩhotekeka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ĩkorwo nĩ ya gũtũhinyĩrĩria. Koguo ona gĩkĩ kĩngĩ kĩroka twagĩrĩire gũkorwo twĩna ũrĩa witũ ũngĩigua nĩ ekwenda gũthiĩ arũgame, athiĩ arũgame gĩtĩ nĩgetha tũmũhe kura. Tukinyikiriria ndĩrona thĩinĩ wa gathĩti ya Star mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi, Mudavadi, Wetangula na Kalonzo makĩnyitana me kũrĩa mwena wa Machakos kũhũrĩra mũndũ ũrĩa ũrenda kũiyũkia gĩtĩ gĩa Senate me hamwe kana me ngwatanĩro. Ithuĩ gĩcigo gatagatĩ ka bũrũri rĩ, nĩ kũrĩ andũ marebanga ũiga mũtongoria wa bũrũri ndakamake no gũkũ no mũndũ no orie atĩrĩrĩ, nũ ũracokania gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri? Aya nĩ mambia kwĩbanga, nĩ maroneka gũkorwo tarĩ kĩama gĩa kĩũteti marenda gũkorwo magĩthondeka. Andũ arĩa mekũruta wĩra ũcio nĩ ithuĩ rĩu, gũtirĩ andũ angĩ arĩa mahetwo wĩra wa ũtongoria nĩ mũingĩ, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũgarũrũku, kũrehe ũgarũrũku kana ĩtagwo na gĩthũngũ transition period, tondũ Uhuru nĩ egũthiĩ mũciĩ mwaka wa 2022 na no nginyagia tũkorwo tũkĩũria ciũria arĩkia gũthiĩ tũgũikara na njĩra ĩrĩkũ. Na nĩkĩo ũiguire ngiuga twagwo nĩ kwehera mwena wake ũguo tũmũige tũmwehereirie maũndũ maingĩ nĩgetha we arĩkie wĩra ũrĩa tũmũhete nginya 2022 ena support itũ. Tũkĩmũrĩkaga akĩrĩkia ũguo rĩ, tũgũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ? Nĩkĩo ũiguire ngĩambĩrĩria mĩario ĩno njugire atĩrĩrĩ, andũ aitũ makorwo marĩ ũgĩ mũno, na especially twambĩrĩirie na atongoria arĩa tũthurĩtwo nao, tondũ twahota gũkorwo twandĩkithĩtie history ĩtarĩ yonekana hĩndĩ ya ũtongoria wa Mũgĩkũyũ tene na tene, kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie ũtongoria, kuma hĩndĩ ya mũkoroni, atĩ gũtuĩke atĩ ithuĩ harĩ ndũrĩrĩ ingĩ ciothe rĩ, nĩ ithuĩ twatigwo tu tũtarĩ na mũtongoria kana tũtebangĩte kana tũtacirĩte cira wa ũrĩa tũgaikara mũthenya wa rũciũ. Thaa ici andũ arĩa magũkorwo magĩcira ũguo ũrona andũ aya makĩnyitana gũthiĩ gũcira rĩ, nĩ ithuĩ kana ũretwo atĩ nĩ ona ndigagwo nyamũ ici andũ mabatithirio kĩbatithio gĩkĩ gĩa tanga tanga na akieleweke na na gũtirĩ mũbaruya kana mũmera kana mũmathai waumire kũ kũbatithia andũ a gwitũ, nĩo mebatithirie. Ũkona atĩ niĩ njĩtagwo tanga tanga na koguo we ndũrĩ mũrata wakwa na wĩ mũgĩkũyũ tondũ we wĩtagwo kieleweke. Mau nĩmo maũndũ marĩa ũkuona. Na reke ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ njama iria twanabangĩrwo, tiga nĩ andũ maregaga gũthoma history itũ na kũrora na njĩra ndikĩru, twanabangĩrwo njama nyingĩ mũno. Ũmenye kinya anake aitũ marahurio ũkona mathiĩte magatonyagio ciama-inĩ cionaga ciahũraga andũ cia mũngĩki. Ĩyo yothe yarĩ njama ya thirikari ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo, gũkorwo makĩona atĩ mahuria anake aitũ na manjie kũmathomithia maũndũ mau, atĩ nĩgetha twe warora mũgĩkũyũ mwenzako ũrĩa wĩna kagombe gwaku ũkaiga ũyũ nĩ thũ yakwa, ũrĩa wakĩte kanyũmba ka mahiga atĩ ũyũ nĩ thũ yakwa. No tũteti ũcio wa dynasty na hustle watwarithio na mbere. Rĩu ĩyo yarĩ style yarutĩtwo na gũkũ kũndũ kũrĩa gwetagwo Kosovo na Bosnia, yathometwo kũu hĩndĩ ĩyo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo, ũrĩa ũngĩhũthĩra andũ arĩa me thĩiniĩ nĩgetha ũngĩenda kũnina rũrĩrĩ ũngĩnina rũrĩrĩ na njĩra ĩrĩkũ. Na nĩkĩo wona kĩũndũ kĩu kĩarehirwo hĩndĩ ĩyo. No tondũ nake Ngai nĩ endete rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na nĩ njiguire mwahoya mahoya mega mũno mwena wa Ngeci haha, na mwarĩkia wega mũno, tondũ nake Ngai nĩ atwendete, nĩkĩo kuona nĩkĩo aregire na rũrĩrĩ. Rĩu tũtikae na ithuĩ gũkorwo atĩ tũgeretie kũbacĩrĩrwo nĩ Ngai gũtuĩke atĩ nĩ ithuĩ twathiĩ kwĩita enyewe. Ngũrĩkia na kuga ũũ, mũgĩkũyũ rĩ nĩ rita ritũ tũngĩandĩka history, na history ĩrĩa tũkwandĩka rĩu na mũtongoria wothe ũnengeretwo mũthĩgi ũguo anyite tũthiĩ na mbere tũtwarithie andũ na mbere, ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ ũmwe njiaro na njiaro ikageragia gũthoma makarigwo tweciragia atĩa. Angĩkorwo tũkuoya andũ aitũ twĩna hinya ũrĩa tũhetwo ta Samson, tuge atĩ ĩkĩra ndwenji haha ũtwenje twage hinya rĩngĩ, andũ aitũ metĩkĩre tũcokanĩrĩre tũcire tunanĩre njũng'wa, tũranie atĩrĩrĩ kũrĩa tũgũthiĩ kana nĩ werũ ũrĩkũ tũgũtuĩkania rĩ, tũgũtuĩkania twĩ kĩndũ kĩmwe. Ũrĩa ciana cia Isiraeli ciatuĩkanirie na magĩtũrĩkĩria iria-inĩ, mathiĩ kũrĩa macokire gũthiĩ kũhũrana na andũ arĩa makorire kũrĩa ona marĩ anini, tondũ marĩ kĩndũ kĩmwe na nĩkĩo mahotanire. Kana nĩyo ĩragwo tũgathiĩ rĩ kana tũgũikara rĩ, itũ ya kana nĩ ya mũgĩkũyũ rĩ, no tũikarire twĩ kĩndũ kĩmwe. Thank you mũno makĩria. Ndĩrenda ũtugĩre kiugo kĩa mũthia, no twĩre atĩrĩrĩ, kwĩna uwezekano kana no kũhotekeke mũcemanio wa kũrĩa Sagana andũ maikare thĩ na moranie, kana rĩngĩ nĩ ihinda rĩkinyĩte twĩcirie nũ ũngĩkĩiyũkia kuma harĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gĩkũyũ-inĩ nĩgetha mbara ĩno ĩthire? Nĩ twambe mũthenya wa rũciũ wa gĩikaro gĩa Sagana, ingĩenda gĩkorwo nĩ gĩikaro gĩkona ũhotani ũmwe tu. Nĩ twambe tũtige kuga atĩ tũgatwara ciaca cia kuga atĩ nũ ũgoka kuoya gĩtĩ harĩ Uhuru. Nĩ twambe tũthinge mwanya ũyũ wĩho, twambe cira ũrĩa mũnene wa kũrania rũciũ nĩ kũrania atĩrĩrĩ, mĩanya ĩno yatuĩka nĩ yatũrĩkirio gũkũ thĩinĩ wa gĩikaro gitũ na itũra ritũ rĩ, njatũkano ĩno yokire tũkwamba kũmĩhinga atĩa? Na nĩkĩo ũguo ndaiga atĩrĩrĩ, Andũ arĩa othe magakorwo mũndũ ũhetwo mweke wa kwaria, aria mĩario ya kũnyitithania andũ, aria mĩario ya kũgucĩrĩria kinya arĩa menja. Angĩkorwo nĩ mũndũ wothe ũhetwo maũndũ ma kũbanga, ndũkabange mũbango wa gũtuĩka atĩ he mũndũ ũgakorwo ũkĩhingĩrĩria na nja kana ũkĩikia na nja, as long as nĩ mũndũ witũ. Nĩgetha tũngĩkoima rũciũ, tũngĩkoima mũthenya wa Saturday tugĩte atĩ nĩ twahotana na kuona ũndũ ũmwe tu, atĩ rĩu nĩ tũraria rũthiomi rũmwe, nĩ tũrerana ũndũ ũmwe, nĩ tũrarora maũndũ na njĩra ĩmwe, na koguo tũgĩikara gĩikaro kĩngĩ gĩa gũcira cira ũngĩ rĩ, ũgakorwo rĩu wa kũũrania atĩrĩrĩ, agĩthiĩ mũnene akĩinũka rĩ, tũgatigwo tũrorete njĩra ĩrĩkũ. Na tũiguithie andũ niĩ tondũ hau nĩ nyendaga gũtĩtĩrithia mũno. Gũtirĩ mũndũ oro na ũmwe niĩ njũĩ ndĩ ndaigua handũ tũikarĩte tũkoiga atĩ tũtirenda Ruto, kana tũtikwenda ng'ania, kana gũtikwenda ũrĩa, gũtirĩ gĩikaro ta kĩu. In fact, reke ndĩgĩkwĩre, tũngĩnyitana ũguo tũnyitane twĩ kĩndũ kĩmwe, tuge nĩ Ruto tũraikĩria kura, rũcinĩ ũrĩa wonire Uhuru tũgĩka agakorwo e thĩinĩ wa State House. Twaiga nĩ ũrĩa kũringana na ciũria twacira, ũguo nĩguo gũgathiĩ. Na koguo rĩ, kĩũria kĩrĩa tũgũtiga meciria-inĩ maitũ na mĩario itũ ya rũcinĩ rũrũ nĩ rĩrĩ, twarĩkia kũiguithania na twanyitana rĩ, na tuge nĩ tũgũthiĩ na Ruto rĩ, angĩkorwo nĩwe tũgathiĩ nake rĩ, twamũnengere mũthĩgi rĩ, atongorie bũrũri wa Kenya rĩ, ithuĩ tũgakorwo tũikarĩte. No tũngĩtuĩka atĩ twacira cira gũkorwo atĩ tũgakorwo tũkĩarĩria ndirica-inĩ me kũrĩa thĩinĩ makĩũrania atĩ indo cikũgaywo atĩa, tondũ andũ arĩa angĩ nĩ mebangire ũguo waigaga Mudavadi na Wetangula na Kalonzo mararĩ hamwe, ũgakorwo wĩ ũndũ ũmwe mũũru mũno thĩinĩ wa history ya Mũgĩkũyũ. Thank you mũno makĩria Senator nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaria na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngakena nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ twakorwo tũgĩgĩcira haha na mũheshimiwa Senator Kimani wa Matangi, na nĩ njũĩ nawe he kaũndũ wagĩkĩoya ũndũ wa bata nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũkoiga mũkũrora mwena ũyũ kana mwena ũyũ, mũkarora mwĩ gĩkundi kĩmwe gũtarĩ mũndũ ũgũtigwo na thutha. Ĩ harĩa maugaga yagwa mũkenyũrana, kana rwĩna komu rwĩna kaigwa nyina nĩ ha gĩaitĩire na ndumo. Wangeci wa Kariuki akorwo agĩkĩingĩra haha mena Kathekiuna nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya ciĩgiĩ mũciĩ, naguo maũndũ megiĩ mĩciĩ megũikara kana tũgũikara na njĩra ĩkĩhana atĩa. Koguo tũkwamba gũthiĩ kũmũrĩka thũgũrĩ ũrĩa ĩkĩhana, thutha ũcio Wangeci wa Kariuki akorwo akĩoerera mwaro ngatho cia mwanya. Thank you, Senator.